Thank you very much. Ni undu wa gwitikira guka muthenya wa umuthi. The section Goni wa thuita. We are welcoming you Hari show to the first ever show ya tuko tugika etagwo Wima Fest. Ni undu turabanga gwikaga moving forward na ni demand ire koretwo iho thiine wa our great audiences. Makauga ni marenda kuona undu uria tuko twika haria mutambo-ini live on stage. Tukao familia tukauga now we need to do it na twina Wima Fest haha Ashaki Gardens ino ya Ruiru. Twako twitongore twina board chair as the hosts. Tuna support team nene muno ya comedians aitu akuria Kirima-ini tumarutetio kuria rugongo miru tuikuruketio ro uguo. We have wonderful people. Tuna Taban Boy How, tuna DJ Gocha, tuna one of our MCs is here, MC Jimmy Kajim. Ugakora wi utuku wa mikwekwe wa kwingaurira wa gwikenera. Tuna mundu gwitwo Gitoero, tuna nginya Kageci haha, the man of 1,000 voices. Twako tunyitetwo baru muno ni our wonderful sponsors. Tuna Tahabu Land Limited, tuna Stedmark Gardens Karen, tuna AMG Realtors, tukanyitwo baru nginya ni Gikomba Pure App mako matunyitirie na nginya the platform for content creators etagwo Future Live ona mako matunyitirie wega ta wega. So we are welcoming you ni tariki 30 Ashaki Gardens Ruiru, the biggest comedy night of the year. Twako tuna comedians aria othe uya Kirima na tucoke tunyite ugeni comedians akuma kundu kungi nigetha mamenyo na ithuĩ Kirima-ini ri ni tukoragwo na mahanjamisi ni twetete MC Jesse, MC Tricky, tugeta Mulamwa, tugeta nginya Churchill moke maritagenia itu ha turi na Kajim, tuna mundu gwitwo Karibu Mukurinu, tuna Joy wa Mathenge. It will be a star-struck night na tugakorwo twina ihinda ithaka muno. So we are welcoming you turamwita officially tweta the JKA ko Wima nike turamita Wima Fest. Turenda mugekinyia muke tuikaranio guo turamita Rugongo edition. Maundu maria mothe tukire andu a Rugongo tukioro uguo tuikare uguo twarie tukene tutheke. And yes, the night goes into the night. Board chair. Very good, thank you Section. As you said, ni turenda kumunyita ugeni we wothe uraigwo twaragia. Turenda gukunyita ugeni thiini wa Wima Fest. Turamita Wima Fest Rugongo edition tariki 30 November. Ugakorwo muthenya wa Saturday kwambiriria hwaini wa thinacara tuthii uguo utuku wothe agoro ndwiriga gutheka ugetururira mwaka ni ukoretwo na maundu maingi muno wa 2024 muthenya ucio ukaruta utheke tweturu twambe turiganwo ni mathina maria mothe tukoretwo na 2024 na tondu muthenya ucio ugakorwo ri eve ya December riu tukiingira December tuingire in style twambe twiririvu mathina mothe na stress ma mwaka wa 2024 Wima Fest Rugongo edition haha Ashaki Gardens Ruiru tuke twarie Rugongo edition riu mau ni maundu ma Rugongo uria tureretwo uria tukite uria maisha you know, we be happy about ourselves and be happy about our lives. Because turamita Rugongo edition we wothe uhoro wa Rugongo riu tugaikara thi twari uguo turaria mundu wana krutu kana mutungi acio ni andu a Rugongo mundu wari na kironda akihakwo jibi mundu wana twira ng'ombe tarahura yako surprise yayo nene muno kiguni hari family ni thumu acio ni turario horo wao andu aria twarerirwo turi ihi waturaga unyitete kinyatho tondu nduwe ni kuri kindu gitagwo mucibi Rugongo edition andu aria manako na miatuka hithwo ciringi mundu anario ni ndutu ni maisha ma Rugongo kwa na maundu ta mau mundu wathiaga ruwi ati we kwanyu guthie ruwi was a way of life. Mundu Rugongo angioririo atiriri what do you want to be when you grow up? Bisiano kawa. We are celebrating our ways. Tunaginya mundu wetagwo United Pains nego riganirwo United Pains unikala ona ne matunyitete baru and our wonderful crew here. Tuna nginya Aini Samido, tuna Juvenalis and the band, Joyce wa mama Eddie Gatenge. Come
Mauko na Tony Young na mbeca okena cio na yaingĩ maũndũ maikara me Wima sana ũguo wĩ mũnyite ogeni thĩinĩ wa Wima Fest Saturday ya mweri 30 is Wima Fest Rugongo edition ĩno nĩ for the first time thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩothe gĩa Kirima for the first time ũtukũ wa mĩkwekwe gũkena twarie maũndũ matwĩgie Rugongo we from Rugongo arĩa tumĩte mashinani na by the way andũ nĩ makauma nginya Rugongo tondũ na Rugongo tugaga maũndũ nĩ marahũkire ona Rugongo andũ mena indo mũndũ nĩ akahota kũrĩhoke ona akĩikare thĩ ũguo akene na acoke ambate Rugongo andũ nĩ magĩrĩire indo thia kwahũra andũ na thuti wakora tumithĩirio yuri maraingĩra haya atĩrĩu aumĩte na icati ta rĩrĩ na indo ũgeciria ũkwendia guoya mũno wathiĩ kũrĩa gwitũ kanitha mũthangari kana mĩoro ũgakora Ngai kwĩna andũ acio atandatũ menayo niĩ ndikwĩra ndathiĩte handũ na cati kũndũ kwarĩ na ithemba rĩrĩ communion hĩndĩ ithemba rĩu nĩ ciana rĩu cia kĩgimara ciaumĩra cati ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ nĩyo mekĩrĩte mũthuri wanjĩria atĩrĩ mũraikara na nĩ watukĩrĩirwo we wĩ mũcerere ũrarutithirie ndagĩtarĩ wĩra mũritũ kwenda habare rĩu maũndũ ithemba cia Wima night na gũtangĩkorwo andũ rĩu a mohoro mwena ciũria nĩ thĩgua ta ndĩ mweci na mũtiagũthagũtha mweci mwako ũtangĩkorwo kwĩna mũndũ wa Kĩbirũ the finest of the finest from Kirinyaga nĩ niũ nĩ weũ mũndũ wa Kĩbirũ will be live on stage mnamjua Flames and Fire State Mark Gardens Karen kule kwa njũkĩrĩ mini maconyitĩte mbaru mũno makĩria akĩandĩka mũndũ abatara mapie we mweci yes ngiri yaku nĩ ĩrakũingĩria regular wĩna gĩkĩngĩ ũguo we ũrarĩho kaingĩra regular wenda harĩa VIP rĩ oherera ngiri 3 ithatũ ndũngĩkĩaga mũndũ ũrakĩenda harĩa VIP na kwĩna advance ticket star 672 star 55 hash tatwarithia hau kahora nĩ ũndũ wa andũ aingĩ a Rugongo rĩmwe nĩ twaga kũnyita namba na ihenya star 672 star 55 hash no ũrateng'era mwana wa Jesu cokera rĩu arĩwe kũgũra tigiti yaku ina advance ũraingĩra thimũ-inĩ yaku star 672 star 55 hash wĩgũrĩre tigiti yaku ya VIP ya no ũgũre advance na no ũgũre tigiti yaku ya advance ya regular na tauga regular no gĩkĩngĩ VIP nĩ ngiri icio 3 ũke Wima Fest Rugongo edition tũtheke ũtukũ ũcio tũkene Dithemba ĩkĩingĩra tondũ by the way thaa thita cio ũtukũ ciakinya tondũ hau nĩho tũkarũgĩra Dithemba we usher in December in style we the Rugongo people ande cieno yothe hae kile ya Rugongo wega ta wega turaji athina ashara na tuna group tickets mwikoro muri atano no mugure tikiti ngirinya muingire muri atano na turaugiria andu atano ri andu atano na andu marauma Rugongo ri andu atano ni ngari imwe iria Rugongo twitaga personal mukanyita na andu au mukaihura personal kana mu pro box asante mukaigera mukagura group ticket ya andu atano muke Wima Fest mucoke mwakena mugacokanio hamwe yani ni undu wa itu ni tukuoya ciuria ni undu wa itu uria rikarite recently ukoretwo kwina uhoro wa gisiasa na recent event irari kwembura na turakionire politicians etu moka maingira na batukana kuhorio sawa kwanyu kore ukani ati wana siasa no makingire kana moka magaikara atia kana wathi ati aria magakorwo makiaria haria mbere ni comedians aitu a Rugongo ni twamagweta me haha our business of the night is comedy aria angĩ nao magakorwo mokĩte magoka marihe mbeca ciao maikare hau mekenere magĩe ũtukũ wa mĩkwekwe that is it very good oh yes Ngoro gwa mundu aredi kamera ndaroka. Tumia. Kĩũria kĩngĩ. Andũ ina kĩũria. Swali.
Yes. Very good. Kiuga nĩ kĩambĩrĩria Wacie nyingi. Wacie nyingi. Yes. Mũbango witũ nĩ atĩ twambĩrĩria haha Ashaki Gardens mũthenya wa 30th November. Tũnĩ mũbango wa gũkorwo rĩu tũgĩthiĩ nginya counties, matũra ngũrani, mataũni ngũrani. Tondũ maũndũ megiĩ mũtũrĩre witũ tũtingĩmaria na mũthenya ũmwe, tũtingĩmeka na show ĩmwe kana show igĩrĩ. Ũguo mũbango witũ ndĩrona twambĩrĩria tũthiĩ rĩu na mbere tũkĩingĩra nginya ma counties, tũkĩingĩraga thĩinĩ wa matũra. Rũgongo nĩ rũnene tũtingĩrũitherania. Tũngĩambĩrĩria gũtonya matũra, for example ta gũkũ Kiambu rĩ. Kiambu no tũhũthĩre nuthu mwaka kũmĩthiũrũrũka. Nĩ tũkĩingĩre Mũrang'a na Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, Nyandarũa na Ikuru. So mũbango witũ nĩ twambĩrĩria nĩ tũrĩkoragwo na cikaro ta ici kana nĩ tũrĩkoragwo na Wima Fest nyingĩ ona rĩu kũingĩra thĩinĩ wa matũra na counties ngũrani. Absolutely. So tiemwe. So basically what about Arauga, we are also trying to consolidate our talents as a region. Nĩ monire Kajima ki launch talent hub yake Muri hari odwe gũka map naguo Taban Karwibo tukoro twina platform. The bigger the platform oria thani ranene hari, it is good for every one of us. Nituko twi partner Kajim Talent Hub Muri kaundu karia kwanjia tukanyitirira tugakoragwo riu tuhana icigo citu ciothe. We have huge platform for talent todu now talent ni nyingi muno kindu magaga ni opportunity, so we intend to continue with this for a long while. Tutigirire itu rugongo ruothe ni rwarahuka, all the talents are accommodated, so it is something we want to do in the long run. Okay, now I understand the event kiraha ni kotuko. Ugo ni kuga ririe kisio thire bangi go ire kikaga otuko. Well, going forward, maundu matwana na mahinda uria maraikara. Tikuga ati event ciothe no nginya ciikike utuko. No riu twambiriria na eno ri. Hindi wengi ni gukaringana uria maundu magakorwo mahana. Ndiona ni turekoria na maundu ma COVID urekora ndungika undu utuko. So reke tuge ihinda riu ria kinya ri ni tukamenya kana rigakorwo riri utuko kana ria muthenya. Bora ithuĩ twĩkuo andũ a rũgongo mekuo. Kwa majina ni Santizia. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ananiuliza event itafanyikia kwenye klabu ndani ama itafanyikia kwenye park, which is the venue kwa sababu sasa tunaona Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Haha Ashaki nĩ harĩ kĩharo kĩnene mũno, tugakorwo tũigĩte tent nene mũno tũrabangĩrwo nĩ Njoroge wa Global Events. Very big tent ĩtagwo Milax kana A-frame. Igakorwo tuguthondekeire handu very comfortable, handu uraikara ukaigua nawe yes, you are catered for. Koguo tugakorwo twina space na parking ni very ample parking na security nayo ni very tight, so we will be very comfortable. Oh yes. Tunaona ijata nyingi muno cimete thirikari show. Leta legend wa comedy ni kuga hari ijata imwe cikumenyekera platform yaku ni muri koragwo na space. Absolutely, yes, that's a very good question, and not to court, we're very honored and we are looking forward to that. Like I had mentioned, very talented makaga platform, and in this age of the digital space, tuenda wigiriki idwe aria tukoretwo tukigia na ikinya thiini wa industry kuoya aria angi wera ngathi no ugatiga he mundu wakinya ki. So we intend to nurture as well. Tondu Kirima nakio, like I said, the talent there is insatiable. Na ni andu aingi muno tugukorwo tukioya. We really intend to do that. Yes. He kiuria kingi. nyie ni mugoka. Mwerekera ni mugoka. Andu arethi kamera ni mugoka. Asanteni sana. Asanteni. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Na tuko pamoja. Njĩtagwo Peter Kenothia na nyumĩte kambuni ĩtagwo Gikomba Pure App. Tũrĩ amwe arĩa marũgamĩte na Dennis na Boni igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ wa gũkenia na gũthekia andũ a mwena wa rũgongo. Nĩ tũĩ atĩ kwĩna talent nyingĩ mũno mwena ũyũ wa rũgongo na no twende kũnyita harĩa tũngĩhota na gũteithĩrĩria na nĩgetha ithuothe twĩ ta rũrĩrĩ tũhote gũkũra na gũthiĩ na mbere tũnyitanĩte guoko. Twĩ haha nĩ tondũ wa Gikomba Pure App o ũguo ndauga
nĩ app ĩrateithia mũndũ Mũgĩkũyũ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe kũruta biacara na njĩra ya ũhũthũ. Ĩragĩkorwo na kũrehe mũgũri na mwendia hakuhĩ thimũ-inĩ yaku, ũhote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo nyũmba kana thoko-inĩ kwa njĩra ya ũhũthũ. Now Gikomba Pure app ũrĩa ũrabatara tu nĩgetha ĩkorwo ĩ thimũ-inĩ yaku no gũthiĩ harĩa Play Store kana Apple Store download, na warĩkia download wa create account no ũhote upload product ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩendia. Ĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa ta mahiũ, ĩkorwo nĩ kĩndũ ta irio, ĩkorwo nĩ kĩndũ ta ngari, ĩkorwo nĩ kĩndũ ta mũgũnda, ĩkorwo ona nĩ kĩndũ ta service. Tũkore tuge wĩna salon kana ũrutaga wĩra wa plumber kana ũrutaga wĩra wa mĩako, maũndũ maya mothe no ũhote kwĩyendia thĩinĩ wa app. Na kĩrĩa ũrarĩhĩra nĩ kĩndũ kĩnini mũno, no ciringi ĩmwe. Warĩha ciringi ĩmwe no wendie products iria ciothe ũrenda kwendia. Ĩkorwo nĩ products 10, ĩkorwo nĩ product ĩmwe, ĩkorwo nĩ products 100, ciothe no upload, make description, arafu ũhote gũkinyĩra agũri over 5,000. Now wĩta mũgũri, kĩrĩa ũrabatara gwĩka no download app na nĩ ũkuona products iria ciothe ci hau. Wona product ũkabid, o ũrĩa ũthiaga harĩa Gikomba kana Mwarĩro, ũkanjia gũthogorana na mũndũ ũrĩa ũrendia, akwĩra kĩndũ nĩ 100, ũkamwĩra niĩ ndĩna 90, no mũhote gũthogorana harĩa app-inĩ kinya harĩa mũgũkinya handũ mũiguane, na mwaiguanĩra rĩu mũkaria ũrĩa ũkũhota kũreherwo kĩndũ kĩu. O rĩngĩ ngamũkaribisha download Gikomba Pure app Play Store-inĩ na App Store-inĩ, na nĩ ũkũhota gwĩka biacara na njĩra ya ũhũthũ mũno makĩria. O ũrĩa ndauga nĩ product yumĩte mwena ũyũ witũ wa rũgongo, nĩ gai tũgagwĩciarĩrĩra na no twĩhoe ona ithuĩ ũrĩa tũrokĩte kũnyita guoko talents cia mwena ũyũ wa Mount Kenya guoko, ona ithuĩ mũtũnyitĩrĩre na nĩgetha tũhote gũkũria thoko ĩrĩa ĩngĩtũguna ithuĩ na ĩrĩa ithuĩ enyewe twĩthondekeire. Karibuni sana Wima Fest, na mũke tũkene tũtheke tũkũngũĩre hamwe. O ũrĩa twerwo mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ a Mount Kenya. Kũngĩũka tũkene twĩ hamwe tũrĩkie mwaka na gĩkeno ndigwĩciria hena ũru. Gikomba Pure app Play Store na App Store. Download, sell, buy and bid.